Maabitha a Ruhonge rwa NEMa makihariria gwika birigiceni ya mwanya gutigirira watho wa kuregana na minyore niwarutithio wira. Maabithaa na industrial area kiganda-ini kimwe gia guthondeka maratathi ma minyore. No matungwo ni gicanjama aruti wira kiganda-ini kiu makimagiria maingira guthurima kana kuri mihang'o irathi na mbere. Murugamiriri munene wa Ruhonge rwa NEMa na maabitha ake makigeria kumahoreria na kumaiguithia uria kurathi na mbere. We suspect why. Lakini tunataka watueleze ndio tujue the next step. Because sio sisi tumefanya. Thutha wa kahinda kanini mirango ya hingurwo no gutire undu urathi na mbere mashini ikirite ki ene kiganda makiuga ni atukanire macio uria megwika. Plastic ware which you making, you do the export also. Export Burundi, Congo, Uganda no, the Sudan. No ona kuri uguo wahugwa mera matikaigirwo ni hahu kuona kuri na ihonia nyingi tigo maratathi ma minyore. Kwa hivyo tutafanya vile tutaweza haraka iwezekanavyo ndio afungue so that you can assume your jobs. Wahogo thutha ucio ni acerire duka ya uchumi kuria moigire ni mahembeire ritana riri kuona gutiuma na karatathi ona kamwe ka munyore. We've spoken to them about this ban and we also introduced alternatives to the said packaging which already we display them at the front. Watu waseme ati tulikuja kushika watu, leo ni kuhamasisha tu na kuchukua records. Lakini baadaye hii kazi itabadilika, enforcement yenyewe itaanza. Nao ahuri biacara ni monanĩtie kĩeha kĩao igũrũ rĩgiĩ maratathi macio kũninwo makiuga marĩa mekureho mahota kũgĩa thogora wa igũrũ. Ũndũ ũngĩ nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tarĩu ona twarerwo turerwo mathiĩ na sizes ta maya marakoragwo kuo. Tarĩu no ũrona ndĩna biribiri, ndĩna nyanya, ndĩna gĩtũngũrũ, mũndũ ahota korwo arenda itũngũrũ ta igĩrĩ, ndũngĩhota kumwĩkĩrĩra bagi-inĩ nene. Nao angĩ magĩthemana na gũkinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Sasa nimetembea town nzima, nikaenda kwa factory, nikatafuta hizi pepa za brown. Ndio nisifunge kazi juu ya pepa. Mutaratara wa kunina ũhũthĩri wa minyore wambĩrĩirie mweri wa 2 mwaka ũyũ na ministry ya maria maturigiciirie nĩ ikoretwo na ciũngano cia kuonia mũingĩ indo iria cingĩhũthĩrwo handũ ha minyore. Ministry no ĩrarutithania wĩra na thirikari cia counties no nginyitĩkana unĩte watho ũyũ ũrohwo kuma kĩoho kĩa mwaka ũmwe nginya mĩaka 2 kana faini ya mũigana wa gatagatĩ ga ciringi mirioni 2 nginya mirioni 4. Gaturumo ka ritana rĩa ũhũthĩri wa maratathi ma minyore gagĩkinyeria ũmũthĩ kĩũria nĩ kũrĩ we Mũkenya wĩharĩirie atĩa atĩ gũtigĩrĩra nĩ twatheria marĩa maturigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.